Wazoka ninge wathi ukarigwo gukwega ni kuriku wathi ninge hari andu aria kurakurukerwo ni kwirika riaku riu ri ikara tumenyera gikaro ria maundu mahana we as long as ni uremenya we na mutundire waku aya angi ni others ya matiga ninge stress muno rimwe ni guthina mbira mutundire waku aji we ndukana thuburo ni mundu ukuretwo te kuma Friday ni ndikoretwo na uru Yirigaine no akedi kuigeretu only 2 days bwana kwa namna gani weekend ari njega Friday ndiubaga ndiubire ndio mahada ndio nyumba straight kuhorera rimwe straight ahead ndio tuhende mundu athiaga ona hindi ya kuhorera gata kahorera ni ari nyereta kuhorera Saturday tugithio hiki tugitindo hiki twe twarina uhiki wa tonyitanirio ha Don Bosco o haha ate monyitithanirio tini muhikira muhikania Mr. Gicoke na mundu gwitwo Wangari wa Kameme tugicoka tukiuma hau tugithie Ziwa shows haha Kiambu Road keturie rwimbo keturie rwimbo yuge turatore dini aturite rwimbo roro wa gukunda ni akunda we acio ni kwa hono wawiri rehe mukurino na yes tugikiria rwimbo wega muno rohiki yes rohiki ni wega ni gaturu kande to tugikokwira niguo Saturday tiwe thiko wathani no ukihuruka tiro ndoki yani utire miumaganiro mingi sana ninotago sija kwenda sana riguo ngoretwo ro gukuguo kihura round ngithiri gikurehera ri ni cia kuria kundu gwitwo Thigio ni muru kanitha wa KAG thigwo ria gigite ira kuria ni ndu wa mundu gwitwo Mucendu ndakinyirio ro kuira na ndero ugatugeithia rucio koguo na ndero ngugeithia ni ndageithika koguo amukire ngeithi cia ndu wa KAG thigio ni miumiro tondu agikoragwo thigio yari mbere ya hare ndathomaga na niki hindi yo athomaga kuona gata kwa ina thina kuri riu wakire naguo otakere para othia na face me utiare mai tigogorona riu ndio twathomire ria yari ndi ria etagwo ndia ithu twe legend ria andu ndia moraga megethe migunda kungi riu thaisi ni ndiga tatwarito skuru gupanisho kuona mugiekire mugomo murorira murathie ku ona nginya riu ria ri kuuri urakimisi uko wikira riu twari ndia ria ndia niguo mauru ni macenjetie niguo athawici ari weekend njega andu marakihurukira utiri undu ndona gatomuthire holiday wacha koya ngero ngatuteithia hono wacha koya roka mundu ngatuteithirie no wacha koya riu matokuruta wira ma nigetha twake nginya nyumba ngirathi akarora kiria na mugunda yuguo kama utera gwa kabangi ya Nyeri no ihunie bururi ngathia kaigana coke gatho kwira mwathani ni wega to no igwa ne tumenyere ni aturehe twi thayo iyo ndoge tungi niguo ndaithathia ngai ni twaguteya rucini ro muthe mwathani thengiu ni tondu wa mahinda maya mangi watuhe mwathani thengiu ni tondu wa wiki ya kirathimo thengiu ni tondu wa muthenya uyu twenengerana harwe nigetha ututongorie na utureithie ikiro-ini ciothe mwathani turokuona wira-ini uyu mwathani twihokeire uteithie kurutana njira iria ingi gukenia mureithi mwega nake mwirori twamunengerana moko-ini maku na nigetha umwike maundu mega na mautugi akibanga kumagara nigetha akamathe aguthaitha witikire kumutongoria rathima wira moko make o mundu na ibatara riake ithe witu ndamanengerana moko-ini maku thie na mbere na gutuhotanira tondu we niwe ngai witu na twihokete athini wa Kristo twatukia thaithe ngai yes gutiri undu ungi kabisa kinyitane na mwiroreri nigetha tukorwo tugikimenya ona akietari atia atumutaga wa employer no boss
Tucerete wira tondu tuya niwe tutingikire haha. Kana huthi. Wira wa Kameme TV, good morning haria hothe uragitwamukira uri wewe guku Kenya ituri ciothe cia bũrũri witu wa Kenya, wewe nja itoka cia Kenya. Good morning. Na wewe ukiri nja itoka cia Kenya ni njukire istoko ni hwaini ukiringana na kuria ukiri. Na karibu sana nigetha tukorwo tugitirithania ni rucini rweru ni mande njeru ni kiumia kieru mwathani atuhe mweke wa gukorwo tugithii na mbere na kumutungatira na taranda ici atuhete. Tabarĩra tienge ni ya Rikiratha na tugikorwo tugitirithania nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rucini. Makajĩta no Zizi Wang'ethe na Wambui kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu gĩũka gũkũ Nairobi ukorwo ngĩkĩmatha twĩna gĩteng'a kĩa Murang'a. Yes, Maina kĩhũgwa mũcera wa mbare ya mũtai Mary Mwathani ndomũngi nake Maina nĩ awa nĩ kuma kũrĩa toguo mwaro wa Ng'ethe arakiuga we kũrĩa Runda na nĩ kũrĩa kaunti ya Itang'a Murang'a harĩa kĩharo mũkũrũ wa Nyagathanga kũu nĩ kuo mũciĩ gatho cia mwanya tũkũnyita ũgeni mũno makĩria twarĩrie Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo kana yakwa nĩ Agnes Non-Sizi kũrĩa guothe ngĩhota gũkorwo gĩkĩaranĩria na niĩ kana nĩ Twitter kana nĩ LinkedIn kana nĩ Facebook kana nĩ TikTok kũndũ guothe na ono gũcera ũtigũtĩra rĩ mũthenya wa ira ndũkĩũra rĩ wa Mothers Day. Yes koguo onokorwo nĩ matukũ macio onokorwo mathaa macio nĩ matũhĩtũka nĩguo tũtiriganĩirwo koguo amaitũ aitũ othe onokorwo tucereirwo nĩ mũtukane wambĩrĩrie we kwanza nĩguo mũrĩ andũ agoro nĩ ngatho nĩguo tiga rĩu nĩ inyuĩ no tũingĩre na generation twetereire nĩguo tukane wĩra ũtarĩ marĩhi kaingĩ nĩ tũriganagĩra mũno ũkoneka tarĩ wĩra mũhũthũ no nĩ wĩra mwega ũngĩwĩtĩkĩra magahu nĩ gwĩtĩkĩra ti hũthũ na kwĩtĩkĩra na kwĩtĩkĩra ti wĩra mũhũthũ koguo thank you so much. Thank you muno. Ona mutumira atumire njitwo baba. Yes. Faith Williams. Nĩguo utumajitwo baba. Yes. Nake maitu wa itherero. Nĩ ũndũ wa kũnjiara na gwĩtĩkĩra kũndera. Nĩguo. Na maitu witũ. Etagwo atia? Ũrĩkũ? Okuria okoranite maitu wa Mbui. Yes. Twari tirakira gwa kahinda karaihu muno twina giathi sadi nĩ yũkĩte ukasande nĩwegi mwire ari twina giathi sadi nĩ yũkĩte kamugeithia muno nĩguo akĩjĩra kĩrĩa arabatara wa mwĩrĩ wake etagwo Jan Waikumo ucio nĩ watumire ningĩ ngĩna mũtumia. Yes. Harĩa hothe marĩ na arĩa othe maratwĩrorera twĩna aciari ingĩ mũno makĩria marahũkĩte nĩgetha matwĩrore nĩguo na angĩ monaga maũndũ ta mathongoma aca ona ithuĩ nĩ twamũ appreciate ũguo kabisa na ona mũciari mũndũ ũratanya wetereire ũkoretwo thabarĩ-inĩ ũyũ ya gweterera kũgĩa kana tũtigũteng'era mũno ucio ndaiga sa mũndũ nĩ mũndũ gĩaga akaga kũgĩa mwana nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte nake mũndũ wetereire mũndũ mamu wao ahurũkĩte na ihinda iritũ pole sana ũguo andũ othe mũndũ othe ũngĩkorwo akĩenda gwĩtwo mami na njĩra ĩngĩ yothe kana wĩtĩtwo yes nĩ andũ agoro mũrĩ andũ agoro arume haha tũkĩregio nganya tũtionekaga rĩmwe aca gũkĩrĩ yanyu ĩragĩũka ĩũkaga rĩ Father's Day njĩra yũkĩte gũka no rĩu Father's Day nĩ gũkoragwo na debate nene mũno ndĩmũiguagĩra tha atĩ nginya deadbeat fathers matigetwo fathers nĩ gũkoragwo na mũthenya wa arũme nĩ gũkoragwo na ndereti nene mũno no nĩroka tarĩki Juni 18 Juni mweri ũkĩ May June. It's like a month. Mweri ũmwe. Nĩ holiday? Kũngĩkorwo nĩ Father's Day kũngĩongerera maita macio kekinya hau
Ogethie koma kwa dadura. Tutingehuru koro. Tuna shakeri. Tuna besha. Shiringi 300 na ukoro kihotanira harä ni wa M-Pesa yaku. Paybill ne huthu muno makiria 570 account mne gwikira kiugo jaza na gwikira shiringi cia 19 ukihotania shiringi 300 na ririkana ahotani ni ana oikereka tukanengeria muhotani witu shiringi 300 ni njira huthu 570 account mkiugo ni jaza shiringi ni 99 ni kiumia kieru ya gukoro ugikihotanira shekeri icio koguo geria munyaka waku, you never know thini wa acio anari wahota gukoro wi umwe wa acio me ukinukia shiringi icio 300 kabisa. Tigogo tamerithitie ndegeti gakuhanda kabisa. Oguo niwe mundu athie na mbere na gukigeria munyaka wake wa gukorwo wiki ino niyo gukorwo yaku kana umuthe muthenya gukorwo wi waku na ningi no ayu tuga twi gatagate ka mweri ko twatia nduko ta 10 mweri uyu nake reke ngwire ru hari akinyite we niera ru ndara siria kiwe niguo kiri mundu uri miaka kiri bado kuweka atia twana ikire mc ugire atere ru gwakirekia koina andu aria miaka yawe thongete magikiatia mwikaethi ngemurie thongete nginya ni ataririe wega tondu ru yakwa ni mithongangu nginya hana wekiwa mundu wajitie wakoro hindi ya covid wari tondu gathie kanitha ikarathi nguka riu maria begina matina itina ria mbere ni miaka 10 ya keri ni kithau ria gatatu ni thate koguo igwa riu matina kana marungo mundu kinyetia marungo mana kamenya ni vote wewe na 31 days no gatotiga nduko 16 16 days ngetho ko tukiinikiria mweri uyo ni matuko manina ni matuko maingi kwainikirira Wednesday hado Sunday Wednesday no sawa na hagauti honwe naguo 1st of June na nio haya tu kiria neti kana tara mitambo-ini madaraka ni Tuesday ni Thursday gako Thursday ugo muri rathirira Wednesday ugo tukaria kai hawa gahati no kaya no turugie Torie no ria wega yes wa kiria wa interior karutagwa ka undu marugie kana macokie thutha kana toro Friday asitagwe ko hinjega toro Friday iro batware Friday aya lu tutabure andu eria tatu ni tondu na andu makiara hugite mundu gwitwo Danwad aroiga thau rucini aroiga hey today is yellow and blue okay good thank you Charles wa the following good morning Kenya diaspora kwa ni mandi na twacokeria ngai ngatho tondu wa maundu mothe na ritwale keri gathwo muno na koiga tuko chonjo the duo mko top asante akiwa thava na kuria marigiceirie me chonjo muno makiria Kamau Kanyi good morning Gaitheri engineer Tash Akefa Batika Shiro na Mr Dungo wa Mountain Resort mundu gwitwo gikonyo wa thoko ya Kayole morning to you mine ke umwe nonsizi good morning sifa na utukufu ni kwake Mwenyezi Mungu haleluya kwa kutujalia siku nyingine na gakiuga tuwe na mchana mwanana niguo mundu gwitwo uyu nunga iwa okay ndadikaritwa asa tidadi wadu ndadikaritwa kama ukanyi na kama ukaji mujire wa waya munyire rero atia aroiga na mutucokeria Facebook live yes inde tuyo ni irarorwo muno makiria ni kumurikwo inde twira atuma nginya mundu awe kuria raji turabeciria muno niguo cirukumbo cinzeroiga ndimwara hurire Reverend Jogwa ICK Maima Engineer Taz Simon Montana Resort Kamau Kanyi Kefa Kinyozi mwana wa Gatia mama Mugucia ekara Naivasha na maito wini gitao kana mama kirago ekuria mayaihi Kikuyu na matithie thayo niguo mundu gwitwo Waithira Njoroge generated Doha Qatar kige ku muno makiria twist goro nake ekuya mwe gathigiriri kaiga tu hamwe Dorcas Jehia ena roko kige tundine kwa erosoba bas go ukimede tu hamwe cio ni yuri wa kimede Ibrahim Mugacia wa Ngai ekuria county ya Nyeri na message
mĩarie kaunti ya Naikuru kama umsenangu pamoja sana Kiamwangi division Gatondo South Kiambu county ni munyonaga Gatondo tetare Kiambu mundu gwetwo Erenje Kimani wakandare ko muno tundin kumakara na githiri shushu watu na Nick wa Motito na wa Kiamara comedian Yori jereka gwatia yori igwa YORI Harry bro tagwa yori tugikura roini turi andu na kure Nigeria yori ni akire na thina igwo kira gitanga gya kuria Murang'a county kirumo kia magatheti maundu ni maingi muno mekiro urito thiini wa gatheti cito kanithare ha geci guthurimo ni guthurimo igwo no gwiciria gutiri undu munene magigika no gukigeria tondu maundu maria mokire ri no maundu maria moka ni mateithagia andu kuhinguka maitho na kumenya ni atia mangerigereria makiri na muno makiria ni kwara ni borithi makorwo me alert nigetha kungigana kaundu ka report magakorwo magitake action nga borithi na alert makorwo okay mundu ria tumaga mokire tene na oraira ndakathi kucinira komona handu itha ikome riu asa hengi koraga haria UN ngioka ori wabe yacire ukimenya niki hau roigwa yoga UN na gukungi tumonaga hindi ya raira thaa 10 ndio tukoraga nyambo barabara ni sawa mothe ni maitu bururi-ini witu uyu na no amuru na mwari wa maitu bata no kunyitanira natire ndogo turatharira tukimenya wari gikaire Nairobi bukire Nyaganya Ndarwa Laikipia Kiambu tokate Kiambu to Nairobi Kiambu gucia no mutarota Nairobi Murang'a munyora atatukanagio na Nyeri yagwetwo Nyeri niguo Nairobi na Nyeri Murang'a na Nyeri ciri mo ihana ri niguo mwaja Jackson gatugeithie maitu wao tumisha Mother's ndiukani ukirite Jackson ni ukirite ni atwire uri etagwo Mama Nduta ekuria Naikuru ni ageithike muno makiria ni njui ni ari twana twa mahatha Jackson ni ari mahatha asa Jackson masere to me mahatha ni ari twin Jackson ni ari twin ni ari ndatiriri ni twathie wega tutikahingicania Mama Nduta ri ni ari mahatha exactly kuwo Jackson ni ari ni ari mundu masere ni ari mundu maimaniria hamwe ni hau no atheria wega Mama Nduta ni mahatha Mama Jackson ni we mahatha hau ni hega yes koguo Jackson okona kia gitigagira Jackson ni director witu wa kuma kura Naikuru county no ni gaga ni wa Nyeri na ndahakagwo Mbacu na ndari wega gugetheria hau na mutu wa ngano na ningi no wega tuge ni murumiriri na fan woma wa Idi na Arsenal niguo tuciana kinya hau niguo sai ni igwa ni konraria na ni kwiku volume kana thogodho tugikira turatherera tucoke tukireke tumurike magatheti kabisa Galo cia mwanya thengio muno tena kama mwaura rucine ruru rwa umuthi arauga gwitu ati gutire indo aenda amutarira kuma kiongo nginya haria kiria maguru-ini tondu no Murang'a kire mwera wa kuria gwitu Murang'a na tuga Murang'a ni county ya Itanga tuingira thiini
wa njuki muhungairwa na nigetha tukorwo tugikimurika maria marikitie kuhungwo na tugutaririe uria bururi agithie na mbere na gukigariura twaririe na wikariuro ha mitambo-ini ni amu ni tugukorwo tugikumenyithia maundu mothe hatari ndu tugutigerera gwiraga tutire guoya wakwaria tukwaria maria mariho na utoria matarie na nigetha ukorwo ukiri na umenyo no iria cia kibatara gukiuna rukomo no tugiciunaga karibu sana thank you muno kihumo nigugikorwo ndi guku kiroko kia umuthi tugagicokeria Ngai ngatho ni mandi njega tuthondekera tukene na tucanjamuke gutekumakania kurahanaga ati na ngwiciria muthenya wa Saturday no wonire gukena na gucanjamuka kwari gatagati ka Raila na mundu witagwo Ruto riu ni ithu tukorwo na ma problem ni ithu tukorwo na mathina ni maitu riu andu acio macemanirie kuria kwa Mukami na president akirugamira mundu uyu Rigathi ni ari na dauti ni ari na gathi no ni akijukiria jukire kana ko igira atiriri muhita na mwana ri ni utamuri ndukanaige ndugeka tondu ni ihinda ritakinyite ria gwika nie no ngeithie kimundu kiu ni ire maundu mangi nikio ni twikenera ina tucanjamuke athikiriria na eroreria Kameme TV tondu rimwe ungirorera maundu maria matuhaga bururi-ini ni maigana ungienda kuhandu a bururi mohe na uteti na dini mau nimo maundu maria ki na nimo maundu maria matumaga twike maundu fani muno thiini wa bururi wa Kenya ukonaga ati mundu ni aheo gitambaya arirutaga karurigi akahoya akanyitite uguo unjire kana karurigi kauti muhiana na orahoya riu koguo maundu maria manyitaga Kenya tariu turanyititwo ni Ruto na tukanyitwo ni Raila riu ni manyitana na njira imwe kana eri ngiri dalili ya burari ni matu tariu ithe matiageithania haria na makenanira kuria kwa Mukami na makiuga nie ne koe ni na kiaga kwira ona nie gikoe ndirakimenya hari ororete na ni ndiramenya haku hari thirira na ni ndiramenya nae ni urikira riu koguo maundu mau ri ni ithuĩ twĩtua mĩjeuri gũkũ akĩhumo na agĩkama na arĩa angĩ no andũ acio nĩ moaine na nĩ maramenya haha rĩ tũraharĩkĩria ha o to ria Ngai aigaga ati ni oĩ mũico witũ kuma kĩambĩrĩria rĩu aya nĩ maramenya atĩrĩ even the bipartisan talk no ũkorwo nĩ ithuĩ tũrarĩirwo mũno already nĩ marĩkĩtie gĩtama kĩao na rĩu koguo o to ũrĩa ndauga rekei twĩkenere maica no maya kũringana na kũrũga na mũndũ ũgwĩtwo rĩa nĩ twĩkenerei na mũthenya wa ira ndĩrarĩ kanitha kũrĩa kwa Ithaya CCI City Gate na Ithaya ni aratwirire ni kuri na kirigiriro tondu Ngai witu ni mwihokeku yani the faithfulness of God ni ati ona ungigerera maundu mahana ate as long as mwihoko waku wi thiini wake ri no ariyonania ti maundu maingi ti drama wamenya uhoro wa moga ukura ukombo-ini theru cio ti thiru ni ndirari gatanga no irathaka na mbembe citu riu ni hindi irakienda kuruta mithuka riu twinaga problem kau na ndirakirwo ngugeithie ni turari na uthoni na hau gundu gwitagwo kwa wakaro andu ni magire indo brother igongona kurirora uguo ri ni urona guku ni kuharuruke andu mekumurehera na ti ya ng'ombe irwo kuna itamba riu ndariga gwatiri marakiananga nyeki ya ng'ombe niki anga na tunya gatiri kanyamu ni wanyita riu ukona tumaundu tu ni tuthaka no nyeki ino ni ya ng'ombe koguo wakaro ni ndagwikira ithiru andu mekenere ikireke mekenere mundu ekene na njiriria kuona agirire uhoro ucio kiri mwega na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu macio mothe no toguo ndauga mundu ndakanehite to ni agekora tondu riu haria turorete ni tuonire Juma Nyandarua Juma Kasarani ira Nyayo
ungirora mathabu mau mothe ni marakwira andu ni marakenerera maundu maya 1 + 1 na mundu mugiri ndai mihere uhoro riu na ithui aria turi akambe ici cieri na ithui tugetue imenye ati na ithui analyst riu tukanjiriria kuga tiga iguthoma muno ngeithi does not mean ngeithi ni marageithanirie oguo ini okay na ne tukumureka ndetoyo ni tondu ndirona handu ikirirwo urito no brenene nyambe gucokia thutha nginya ngathiti ya People Daily gutware karatathi-ini kana baimwe na nigetha tukorwo tugikura na ici cia kuria gwa gwitwo iretwo wrong churches ati ni gukorwo ingetheirwo ni mahinda maritu muno makiria na tugakirwo horo wigie kuria mwena wa Shakahora na kuria ikuithite na mbere na gukiongerereka na njira nene no ngithie na ni karatathi kana bainya ni ukuona ndeto igie maria matanyitwo ni thite na mbere na gwitamburukio na njira nene president agitetirithia ati aria makorirwo makinyita itemi akuria gwa Shakahora no nginya makorwo magithie na mbere na gukinyukirio makinya maruru muno makiria o riri kumbukite ati ciana ni ciakorirwo ikigererio gacira karitu muno makiria na ikaimwo irio magatuika nginya aguthikwo mari muoyo kuratuika ona ciana imwe ciathikagwo iri muoyo kama ati ni ciaingagirerio nyumba uthiko ta ithano makaimwo irio kia hinya na aria angi makerwo mehingire riũa-inĩ maikare riũa-inĩ matekuria kindu nigetha magithii na ihenya ndeto no ni ndeto ina kieha na ya kumakania na itanamba guthii hari iguru ri gatheti iyo ni raiga we celebrate mothers mami wito wa Mbui wa Mwaura Faurina wa Mbui wa Mwaura na Isabethi Nyakiũmba ni mutumia nyendete muno na atumia othe megwitwo aitura ria Ngũngũgũ aria manderire na nyina wa Mwaura uria wanderire ndoka Nairobi othe ndimendithirie gukorwo na ihinda riega na ndimacokerie ngatho ni gukorwo mena itemi riao ta atumia na itemi riao ta amami aitu thiini wa muturire wakwa na muturire wa aria tuciaranirwo nao njoke riu tucoke kuria Shakahora na ni uhoro wa kumakania na muthenya wa ira ni ndironire deputy president akiaririria ciegie maundu maria megukorwo magikika na araiga ndegutariria na njira nene no ikinya rimwe atacoketie rikangenia ni gukorwo na task force igire kana committee ya inquiry na task force. Committee ya inquiry ni ku inquire maundu maingi muno to no iheanitwo niki kingitucungiriria ati ni twakinyite haha na niki kingitucungiriria ati maundu maya no marathie na mbere bururi-ini maundu megi gukorwo na metagwo mawitikio maruru ati riu ndurenda gwiciria ndungi otiga uria urerwo ni kihumo tondu kihumo nwe final na hindi yothe kihumo ungikinya handu ati uraria cia muhunjia wanyu tari we Ngai waku we no wora tondu ucio no wagirwo ni kuhuthirwo ni Ngai guikwariria no ti akorwo ni we Ngai waku is a vessel ya kuhuthirwo ni Ngai gugukinyira no wa mutua Ngai waku no wate tondu rimwe no iguaga ni Ngai uri ohoyagwo ni kihumo Ngai ucio wa kanitha witu Ngai ucio tukariganirwo Ngai aikaraga giti-ini giake kionene tutire haha gwika theology no ni kiundu giukite bururi-ini agikorwo kinyanagia na riu meri 200 kana momwe niyo irikitie guthikurio kihumo no ikwire atiriri terrorism ire yaneka bururi-ini uyu ikiuraga andu aingi yoragire 147 na ni tondu makorirwo medomu kiroko kana me hostel kiroko kuria yari Garissa University no ikwire iyo niyo yoragire andu aingi muno no riu ino ni ikirite ino no itwo massacre no itwo genocide no itwo terrorism maundu mau mothe na rimwe ndirona anga ni tutironania Kai Makenzie ta imagine ati twathi kumuruta na mbere na tugathie tugamuthikiriria nima watho ni ndukia prayaga selectively but ni twagirirwo mukenya ni agirwo ni kuonio Makenzie ni ekite maitia no kinyanagia na riu matire marona uritu ucio na ni ho turerirwo ni mutongoria wa bururi kwi mundu wakomete wira-ini na riu handu ha kumutuira cira ri reke receipt na kamiti yake marute wira uyu no he kamiti ngiratongorio ni Mutava Musyimi na ndonire Mark Kariuki akirikuo na ngetikia atiriri ihinda ni ikinyu ni tutige kuhana kai tura protect kanitha
ni tukorwo tukiona mwiri wa Kristo we at trial kana kanitha at trial tondu ni Ngai ureguranĩirie araiga atiriri niĩ ndikũgerio njĩra ĩrĩa mũrenda kũngeria ta kanitha wa Kenya kana ta kanitha wa Mackenzie. Niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩna mũtaratara fulani. Tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ kĩhumo na ngũrire ndirĩ theologian. Our God is not an author of confusion. Ngai witũ ndetukanagia. Ngai witũ ndatukanagia andũ ake. Ngai witũ nĩ arĩ mũtaratara na nĩ arĩ mũbango. Ngai witũ ndangĩũka kũragana. Nĩ tondũ nĩ augĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mawathani make ndũkanoragane. Ti wĩra wa mũndũ kũruta mũndũ ũngĩ muoyo kana kũraga mũndũ. Ngai angĩkorwo ihinda rĩaku nĩ rĩakinya kĩhumo rĩ nĩ ũkumagara. No ndagĩrĩirwo mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũnyita itemi rĩu. Ngagĩthoma atĩrĩrĩ ngĩrĩkia maũndũ maya no hakorirwo harĩ kĩndũ kĩarutagwo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Nĩ tondũ ndingĩciria hena benefit ĩngĩ ya kũraga mũndũ atĩ athiĩ matu-inĩ. No hakorirwo atĩrĩrĩ maybe harĩ na ciĩga ciarutagwo cigatwarwo kũndũ fulani na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthuthuria ũguo. Wa mũico tarĩu ndĩronire niĩ ndirĩ ho gũkĩrĩra kanitha wa Ezekiel. No nĩ ũru mũno mũndũ arutwo thibitarĩ ararigitĩrwo atĩ oka kũringĩrwo kĩama kanitha. Mũndũ ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩa Luka arĩ ndagĩtarĩ na nowe wandĩkĩte ibuku rĩtagwo rĩa atũmwo kana act arĩ mũndagĩtarĩ. Meaning Ngai nĩ arutaga wĩra kinya na arigitani acio. Mũtaratara ũrĩa tũkinyĩtie haha mũthenya wa ũmũthĩ kĩhumo na nĩkĩo wĩ hau rĩ nĩ tondũ nĩ wagereire kĩrathi fulani. Rĩu nĩ ũhotaga kwarĩria andũ from a point of knowledge tondũ nĩ werirwo atĩrĩrĩ ũngĩenda gũtwarithia show wega rĩ makinya maya nĩ marũmagĩrĩrwo. Rĩu ona ithuĩ thĩinĩ wa Reverend Mutafa Musimi akĩruta wĩra kũruta rĩ nĩ gũkorwo na mĩtaratara ĩgiĩ nĩguo tuĩke mũtungatĩri ũrĩkaga atĩa maũndũ maya mothe nĩguo tũtigae gũkoragwo Ngai witũ tu orimũ. Tondũ maũndũ mamwe tũraingĩra nĩ torimũ. Ta imagine ũingĩrĩte atĩ wathiĩ gũtũngana na Ngai nĩ wamenya ndũgacoka gũtwĩra kana nĩ mwatũnganire. Rĩu koguo maũndũ mangĩ tũreka in the name of the church because this is not in the name of Christ or God, in the name of the church. Nĩ wega onawe wĩ mũhunjia wĩyũrie na nĩ tũgũkorwo na shake up nini thĩinĩ wa makanitha tondũ ndĩretĩkia ona kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri araria ihinda nĩ ikinyu kũgĩe na kamũtaratara kega kegiĩ registration na ũrĩa kanitha ũrerana. Thank you. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra na ũrĩa maũthiĩ na mbere na gũkĩguũria igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ makanitha na oroho na tũtagweterera ũhoro wĩgiĩ regulation ya thirikari onawe watuĩrio ũguo na wona ũrĩa Mackenzie aratwarĩte andũ ona nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũria harĩ ũrĩ nĩ ũrona tarĩ gaciro kau werekeirio tondũ to nginya hingo ciothe ũke gũtharwo nawe mũndũ ona ũgwati nĩ etharaga ona kabaũre na magũrũ. Tũndĩrwo hau reke ngũririkanie ndĩna mbeca ciringi 300 na nĩ kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa M-Pesa. Paybill nĩ 570 31 account nĩ mwarĩge kiugo jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300. Paybill number 570 31 account nĩ mwarĩge kiugo jaza ĩkĩra ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300. Thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere non-season ya gũkorwo agĩũka na nĩgetha akorwo agĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi 300. Nĩ tũima thĩinĩ wa ndeto-inĩ ĩyo reke tũthiĩ ĩno ĩngĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na William Ruto. Thĩinĩ wa karatathi ka namba ĩmwe harĩa kĩanda nĩ ũrona mũndũ ũgwĩtwo President Ruto aroiga ĩhĩ gũtirĩ na handshake ona twacemania matatũ mayo kuona rĩ ti makuga kwĩna handshake. Arakorirwo agĩcemania na Raila Odinga a third meeting in 2 days gatagatĩ ka President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtigĩte ya Kenya ingĩ makĩaria ndeto makĩenda ũthathaũri makĩria na makĩona ta hena kamweneni ka njamba ici igĩrĩ gũkorwo cikiunanĩire njong'wa handũ na gũkorwo rĩngĩ marĩ kaũndũ maratwarithia na mbere. Maracemanirie kũrĩa hĩndĩ ya Macemeji Dabe na thĩinĩ wa interview iria mũndũ ũgwĩtwo Ruto President akoretwo nacio nĩ akoretwo akĩregana na ndeto ĩgiĩ kĩrĩa gĩgwĩtwo handshake. Maũndũ mangĩ kĩhumo rĩ twerirwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩrĩa twathire gĩa communication nĩ gũkoragwo na forms cia communication
na njĩra ĩmwe nĩ kwaranĩria ĩyo ĩngĩ no ĩkorwo arĩ ciĩko no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo body language mwĩrĩ nĩ ũrakwĩra kũrĩ andũ aya nĩ marauga kũrĩ andũ aya marauga ũngĩrora mbica cierĩ ũngĩrora ngathĩti ya Standard na ũrore ya People nĩ ĩrakwĩra nĩ kũrĩ ũndũ marauga tondũ ona gĩkeno thimairu ĩno ti fake ona Odinga itakĩrĩ na gĩtheka thimairu ĩno ti fake no ũngĩcoka ũrore mbica iria cia trendire muthenya wa Saturday harĩ na thimairu nĩ ũrona mũtongoria wa bũrũri akirĩte haha gatagatĩ hena minister wa mathako wĩtagwo Ababu rĩu ndaratambũra amba weherie mũtwe ndĩrenda kwaria na mũndũ ũrĩa koguo nĩ aronia mũingĩ atĩrĩrĩ no twarie kana nĩ tũraranĩria na mũndũ ũyũ ti ũguo mũreciria atĩ nĩ tũgũka kũgayana thirikari no nĩ tũraranĩria kĩrĩa gĩkoretwo gĩthĩna bwana Kĩhumo rĩ na nĩkĩo twaragia o hĩndĩ ciothe tũkĩaria na andũ aya rĩ nĩ andũ aya me thutha wa mũtongoria wa bũrũri kana mũtongoria wa mũng'ethanĩro na niĩ hakwa kĩũmbe ndĩtagĩkama nĩ thomaga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ maririe no ũkorwo matiagĩcemanirie tondũ atũire maciacemanirie andũ no nĩ maririe na makĩiguana kamũtaratara ũngĩkorwo nĩ wathomire ũrĩa marauga kũrĩa kwa Mũkami kana mathiko-inĩ ma Mũkami rĩ maigire nĩ tũwaine na nĩ njũĩ ũkarigĩria ha nake ũyũ akamwĩra nĩ njũĩ harĩa ũkarigĩria koguo we wĩ barabara kana we ũreciria ũhoro wa maũndũ maya mangĩ we nĩwe ũtaramenya no arĩa nĩ macorete gĩtama kĩao na ngona atĩrĩrĩ na nĩ ndaugĩte ũguo harĩa kabere kamĩtĩ ĩno ĩ mbunge rĩ ona nĩ ĩrĩtwo kawĩra kayo no nĩguo muonanie kũrĩ ona commotion iri no mwaka mũkarehe disagreement no the final product ya kamĩtĩ ĩyo rĩ no ũkamĩona na maita maingĩ koragwo ĩ predetermined yani nĩ ũĩkaine gũkaumĩra atĩa no aya marĩ erĩ kũringana na ũrĩa mareka rĩ tũrona kaĩ kwĩna kaũndũ tũtarerwo na kaũndũ kau rĩ body language nĩ ĩratwĩra nĩ kaũndũ karĩkũ koguo nĩ tũtige kũmĩtheca mũno no nĩ ĩreyumĩria na ihinda rĩa kinya tugaga atĩrĩrĩ ihinda nĩrĩo rĩheanaga maũndũ wega nĩrĩo rĩranaga maũndũ wega ithe ndiakwĩra the son of Mau Mau had said niĩ ndĩkĩgeithie kĩmũndũ kĩu no ihinda rĩramwĩrire atĩ ihinda rĩa kũgeithia kĩmũndũ ona no ũrarĩ wa mbere ihinda rĩa kũgeithia kĩmũndũ ũnũkũ ndanahota gũkĩra wega no nĩ arokĩrire kũgeithia ũ itirairo ũrainamĩrĩire ndaronaga rĩra ta kũmũgeithia yani itirairo ũrainamĩrĩire rĩ kuona aroni nĩ akũhĩtũkana no mwaka ageithio ũrĩkũ gũkuoneka kaikari na mbica njega na he kĩndũ kĩmwe kĩramakirie thĩinĩ wa mathiko mau na tũkĩaragia ũhoro wa andũ aya nĩ tũrariganĩirwo nĩ kĩĩ gĩgũtũtwarĩte kũu na tũrona nĩ ihinda rĩa kũng'ethanĩra na mũng'ethanĩro thirikari kũng'ethanĩra na mũng'ethanĩro na kĩrĩa kĩngenagia na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo hĩndĩ ĩno nĩ atĩ nĩ mendete gũikia na nĩkĩo wonaga mweka ũũ na ithuĩ tũgeka no nĩ mariganagĩrwo nĩ o thirikari matirĩ opposition nĩ mabicanaga mũno na opposition makariganĩrwo maũndũ marĩa matwĩrĩire rĩu nĩ ndĩrathikĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri atwĩrĩte mũtu rĩu nĩ wakinya 150 ira aratwĩrĩte nĩ kĩndũ 170 hau ũguo ndarenda kũrĩkia no nĩ waigua nĩ thirikari tũraria ũhoro wayo kũgũra no ira ndĩragũrire mara nĩguo rauma rĩu wĩna ofa nĩguo roka kĩndũ 189 hau ũguo wacoka wathikĩrĩria ta interview nĩ werwo atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩrĩire gas Juni ĩgĩkinya arerirwo ũndũ ũmwe hau ha Juni rĩ tiho nĩ twambe tũthiĩ mbunge budget ya somokarĩ rĩu ũkanjũria ũhoro rĩ na nĩ waigua ka gas nĩ tũretereire na thogora ũcio atĩ mata between 300 and 500 no tũracoka tũrerwo ti gas mũndũ wa Ngai ndũĩ nĩ wega andũ mamenye nĩ kamũtũngi kau ka gasi kamũtũngi kũihũria gasi kaĩ mũtaitheragia asa nĩ aratheririe hwaĩ na nĩ wega gũthiĩ na ũrĩa kũrĩ araigirie atĩ nĩ mũtũngi wa gasi nĩguo rĩu magara macio na tondũ mũranjĩra nĩ ndĩrongerera VAT nĩ ndĩreheria VAT ya gas ndanakwĩra atĩ nĩ ararehe thogora wa gasi haha thĩ nĩ ndĩreheria VAT ĩyo no kamũtũngi ka gas niko kariendagio na thogora ũcio koguo nĩ wega ona mwĩroreri wa Kameme TV amenye ũguo tondũ hĩndĩ ĩmwe andũ marona tarĩ siasa mũrahũra no thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ ĩgatigana na siasa ĩkamenya atĩrĩrĩ
muthikiriria kana mwiroreri wa Kameme etereire undu umwe wanjirire rina kari ki kirathie na mbere no ngikenda kugia na haro na mundu witagwo Mukenya ri ti ndoke mwira maundu ni mekwagira mwirire tu ihinda ria kinya ri ni agakwira maundu maria watwiriire mari u no tiguo weka aya thagio na ndeto-ini yo ri reke tukithie thiini wa The Standard nigetha tukirekie ndeto ici cia Raila na mundu gwitwo William Ruto ni toro ugithikira tathi hau gatheti The Standard ni rona mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo gũtogwo oiga ni mbica andũ marakena muno makiria na ungikiguria karatathi ka namba 6 ni rona eno ni ogukwiraga mbica mbica ĩno ona babu no gutheka aratheka no tu urathekio nake mucaria ni rona kiundu giki gitiramukenia kari kindu nduramenya ndimwe no uyu ungi riu gatheti no ikwire maundu maingi ni kuona president yakenete haha fiu na mujeci uyu retwo Raila nake ni mwikeneri riu tondu ni magithekire ri babu agakiona hatiri bata wa gwikorwo na nie ndirakienga no mwaka nani ngikene na ni urakiona kamundu gaka gegwitwo mweke kana mundu uyu gwitwo mweke nawe ni uramuona onake ni ndari na wiki otiga gutheka mundu utaratheka no go smile no Mudavadi na ni ngukwiraga ici nicio ciitagwo body language ni ikwiraga maundu maingi gukwira kanua andu guku bururi-ini mamenyerire atiriri we wathiiri ukugo ukihumo na ni ndoka ngugo riu magiuka muingi-ini makoragwo matubangite tondu twita muingi ni twamenyerire gubangwo tuikagio kiondo kiria marenda tuikare uria tweru tuingira matatu iria marenda tuingire atongoria matiganite haha ri matongorete ni mundu gwitwo Reda Morekina ni minority whip maroiga ni maragikenera ni miarie no ye tondu welcome to the engagement norakiuga undu uria wa bata muno makiria marenda ni Kenyans gukorwo magicokerio thi garama ya muturire araiga atiriri na njira nguhi iyo na mukigeithanagia ri no mwitotigia matawa-ini no mutigagitige agenda ya cost of living nituithie no turire hau gatagati no turire na ndirona tariguo murekai no mutikariganirwo Mukenya garama yake ya muturire ri iguru ririkanai garama ya muturire na kiseneta wa kuria Nandi Samson Cheragei araiga ati people should not read too much andu matige guthoma muno andu ni matige kuingiria yani ni matige riri kurituhia ngeithi no uria tungicemania nawe tugeithanie no riu Cheragei kuria urarithi mutirageithanirie na andu no anga turaonire mbica-ini ni mwageithania nao aya mariri mageithanitie ni mbica iyo ni ya bata ti tawe mugeithanitie nacio murai na oira aya mageithanitie hena utiganu niki andu marathoma more than that na kihumo tutinauga hwairi ikuma thaa thita maguta ri ni mongererekeire na ni ngwendaga ndeto ndamiona na ni gututariria kiria kirathi na mbere thino ngathiti ya nation ni gugutariria wega tutanarikia no riu ri andu aya ri ni ukuona mariri ona he ungiretwo toci haria kianda othe ni marauga mukiririkane muririkane ni haroneka ni korona kwena uwezekano na riu thino koragwo ari gikama thino hati andu a gukorwo makiaraniria thino koragwo ari kiria turariaga ri tukarira ku ucio ni uhoro wa ma na kungigeithanio ri he mundu urona atiriri mundu uyu magikorwo makiaria muno thimu ciakwa no ci reduce miario yakwa na mutongoria wa bururi no reduce na ngiko no reduce for the sake of Kenyans ni ndikoragwo ndina thina tondu nawe uri o Mukenya ngukwiraga atiriri muthenya wa ira ri ukoragwo ni mweri 14 ndukireka tugithie ngatheti-ini ya Daily Nation ni uguo munene wa nigetha tugithie ngatheti ya Daily Nation ni ndrona haraka kambere haria kona-ini ri ni turetwo ati why palm prices will remain high na despite total completion of Kipevu Oil Terminal 2 riu niki kirathi na mbere tondu twena maguta ma Saudi Arabia twero ni meguka ni mathi ciringi gwa ciringi then uratira maguta ni mongererwo tutanamba guthii kuongererwo ri ni twambe tucoke Mombatha ni turambire turagia maramita G to G government to government maguta ni maroka na thogora mubacirire na tutigo strain dollar ringi ni tondu maguta ni mariokaga kwa uingi no maguta riria marakinyire kwa uingi ri
nĩ marakorire tũtirĩ na thito maguta mangĩikara meri-inĩ rĩ o ũrĩa meri ĩraikara harĩa ĩtarĩ ĩrarutwo maguta rĩ no tũrarĩhĩra cost ya meri ĩyo gũkorwo ĩtarĩ ĩrabokorwo koguo matiramenya gũtirĩ na thito cia kũigana ndikuga ũguo atĩ matiramenyaga no nĩ kũrarĩ na excitement ya kũrehe maguta kwa ũingĩ matekwamba kũrora atĩrĩrĩ turamaiga kũ koguo twĩna thĩna wa mĩigĩre nĩguo ngathĩti ĩno ĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa Thursday mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndung'u cabinet secretary wa treasury na mũndũ ũgwĩtwo Cilicili yani Chirchir nĩ marĩ kũrĩa kwamũkĩra maguta mangĩ na magĩtwĩra thĩna ũrĩa mũnene rĩu twĩnaguo nĩ wa gwĩka atĩa nĩ wa gwaka matangi manene nĩguo tũhote kũ accommodate na nĩkĩo twerirwo atĩrĩrĩ tũgwaka thito maguta memeri-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmeheria rĩu ona niĩ kĩrĩa ingĩhoya kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgĩtige kũrehanĩra maguta tũkamenyaga atĩrĩrĩ mathiraga thutha wa ihinda rĩigana atĩa nĩguo ndũyũ na mbombo ya maĩ agĩkorwo hũthagĩra mbombo ya maĩ gwaku nĩ ũmenyaga ũkũmĩhihinya rĩ wakĩona maĩ nĩ marathira rĩu nĩ wega tũmenye how long does it take maguta kuma kũna magĩũka gũkũ nĩguo tũtigokage kũrĩhĩra thito thĩinĩ wa meri ũcio nĩ ũndũ ũmwe no rĩu rĩ o mũthenya wa mweri 14 hwaĩ-inĩ rĩ kana thaa thita cia ũtukũ rĩ rũhonge rwĩtagwo IPRA kana rũhonge rũgacĩrithagia rũrĩa rũmũrĩkaga mathogora ma mahinya bũrũri-inĩ BAT thitima maũndũ macio mothe rwĩtagwo IPRA nĩ rũmũrĩkaga mathogora ma maguta bũrũri-inĩ rĩu kũiga subsidy kararĩho injoherera tũrehagĩrĩrio maguta-inĩ ma ndithũrũ nĩ ireherire mweri ũcio ũrathirire na rĩu rĩ nayo betũrũ nĩ ĩrongererekeire na ciringi 4 na thendi 40 namo maguta ma tawa rĩ marongerereka na ciringi 15 he rita ĩmwe rĩu koguo nĩ wega mũndũ kũmenya atĩrĩrĩ kĩũria nĩ kĩmwe ona ũtekũgeithania ndithũrũ nĩ ciringi 3 na 40 irongirwo ciringi 3 na 40 hega subsidy kareheririo no rĩu ũhoro ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ itũndũ mwatwĩra kwĩna government to government rĩ irokĩra tondũ rĩu maguta mau nĩ maingĩrĩte system irateithia na kĩ tũrahutio irahutia ha irateithia wanjikũ atĩa matwĩrĩte nĩ ndora no rĩu rĩ mangĩgiũka na thogora ũcio wa government to government rĩ turatanya rĩ na no nyende ũrĩa ũgũka haha mũthenya ũmwe ũmũrie atĩrĩrĩ turatanya rĩ tũkorwo na effect ya government to government maguta tuone atĩrĩrĩ haha nĩ mahendrika no uririkane wa mũico nĩ atĩ angĩkorwo mũtaratara ũrĩa ũtwarĩtwo bunge mendekithia macio no matuĩke watho nĩ harĩ na ciringi ingĩ tũkuongererwo tondũ rĩu twĩna 8% na nĩ tũgũcoka tũkinyie 16%. Mũtũrĩre nĩ tũgũtobora tondũ wa Kenya rĩ betũrũ ĩragwĩra cigana nĩ ciringi 3 na thendi na mang'otore ma betũrũ ĩrongererwo ona ndithũrũ nĩ 6 na 40 maguta ma tawa nĩmo mbeca nyingĩ 15 nĩ wega kũrora maũndũ na njĩra ĩyo no niĩ he kĩndũ kĩmwe nyendeire a Kenya nĩ moĩ kũnegena no rũciũ maũndũ makoo menomo gũtirĩ ũndũ mekaga mũnene ha niĩ nĩ toici yanditũhĩra tondũ nĩ igũkũritũhĩra no rũciũ ũgathoma ingĩ Jehova sawa ũgakorwo ũrĩkanĩtie nacio rĩu handũ ha kũgwa nĩ kuongererwo mongererwo ithuĩ tũretagĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa G to G nĩ ũndũ wa mwĩroreri G to G is government na tũragira maguta na gũkũ twĩna mona nĩ makinyu na rĩu twĩna veco 5 ikinyĩte kũrĩa veco 5 nĩ ta meri 5 mũndũ wa Ngai Ngai agĩtũteithie Ngai nĩ atũririkane no kaĩ tũrĩ aririkane nĩ mĩtaratara ĩna ga problem thĩna ti Ngai kwa gũtũririkana Ngai nĩ atũririkanĩte tũgĩthiĩ tũrĩkie ndeto ici cia makenji tũtikwaria nĩ twaria na nĩ iratarĩria ũrĩa andũ meragwo tulipoianza hii kazi tulidhania watu watapungua Makenzi agĩtarĩria na agakiuga atĩ rĩu nĩ akĩhunjĩria andũ a Mbeya lakini ũndũ ni hofu na ũrĩa andũ magĩtuĩkire iretwo atĩ holy betrayal na thogora tũkĩhutia ndeto icio cia Makenji ngwĩciragia tondũ ndagĩka no ihuti ici cia rĩrĩ karatathi ka namba 11 ngathĩti ya Daily Nation
ona tika tana thikauga itare ri kau itare kari horo wigi allocation ya mbeca ku damu ri ni gwakwo kuria itare ni gwakwo na turakiro itare biggest beneficiary of 50 billion ni 11 no utana kinya aya ni mekuona ki indo mani andu aya ni makirwo damu ni kwagiriire tondu na hito ya Kameme no iri okuo ri tondu hito ti hito ni ya Nairobi isi mauka Nairobi mai macio ma Nairobi no maitare ri they deserve to have one ni tondu wa matura maria marigiceirie ni maragibatara mai na gutire itura bururi-ini utarabatara mai no ungihura mwena uyu ri ni urakwira atiriri uguo muraiga thogora wa mutu ni ugucoka thi ri dimming hope gutire na gucoka thi no wona mutu uyu wi haha witagwo Ajab kurerwo wina offer ri ni 165 niguo wokite 158 koguo no ukwire kwina ga problem how kiando lero atiriri polite notice you know ndogakuwe makiria ma miti 3 no uyu niguo twetereire ni ukuma raithi undu uria wiho ni atiriri miras maraiga atiriri ni kwahingurirwo window turehe metric ton 500 no kinyanagia na riu iria ikinyite ni 48 gukwira atiriri andu aya marauga atiriri na njira nguhi tuongererei andu aria mararehe mbembe tondu aria marehete mbembe nini muno na gatirisa gaka mwahingurire ga kurehe mbembe itari kurihirwo igoti ri gakirie gukinya muthia koguo ni unyihu wa mbembe gakirie gukinya muthia gatirisa kau na gutire turafeel ona tutikinyitie tani metric ton 100 no miras makauga atiriri kuri andu monire mweke na makiheo mweke uyu handu ha kurehe mbembe marehete mucere muingi muno magacoka makarehe sukari muingi muno riu koguo bururi ni ugukorwo sukari muingi no gitumi kinene gitiari sukari gitumi kinene kiari kurehe mbembe bururi-ini koguo Kenya ni gukoragwo na andu amwe metagwo opportunist aria metagirira kamweke na magakahuthira na njira igwete he mundu uranjirire he marori marorura matuka-ini marakwira twina sukari wi haha koguo na tiki undu gikoretwo kuo no sukari ni ura andu a matuka marareherwo hakuhi nao muico ri niho ngukwiraga iguru rigie facility iria turahuthira kuiga maguta nicio iratuma tukorwo na na thogora wa maguta uri iguru tondu utanakinyirwo ni maguta mau ri no muhaka tukehererio cost ciothe mahuthiro ma maguta akoo ni maikarire muno handu matagirwo ni guikara nie ndi muhuthiri-ini nie njagiriirwo ni kurihira tukwari tucio tondu gakwigithire kamiti-ini ya trade ni aroka hwaini kana thaa ici gakuya mungeithirie ndu tutiirigaine na warikia nake ri nio kiere ona kuria ngoragwo ri nio kiakimere niki kirathie na mbere yes thank you tuinikiririe ni ngurikia na kuga atiriri he indo ciitagwo ciiraniro mwiroreri wa Kameme TV no he maundu mangi ni mo reality ya muturire tugika campaign no tumuhe narrative nyingi muno niguo mutuhe kura no ni twitikirei uria kuhana na twitikire guthie na mbere na guikara muturire witu wao muthenya tweterera aya mari ite-ini matwikire maundu maingi matanya maitu no mage gukinyanira kinyaniria matanya maku kiumbe na ni ukuona Ngai agikinyaniria maria maki Thank muno makiria bata ni ndugakome ona kwarituha no nginya warahukene nigetha ukemathire ni amu thiringi ya cemania kuria bengi ndiuranagia warutwa kana we urarutitwo mwena uriku nawe uraumite mwena uriku uguo ni kuga mundu utekuroka guthi kwihangira ucio ni ugukorwo na murigo uria murito muno makiria nowe urarahuka uthi ukamathe gutiri hindi uriaga gia kuinuka na kio hwaini ya kimurathimo mukiumagara na mumathe kana murime gukumia tukwamba guikiria na nigetha tugicokereria nonsense yakorwo giuka na 300 kuma kuria gwa 570 31 account ni morige kiugo jazz shiringi 99 nigetha akorwo agituhe muhotani witu wa ikerekania mbere wa 300 tugicokane kayo karuriri ndugathie kuraihu nigetha kama nake korwo giri kunywa karia tha ici ni kahwa kunywa ngatho cia mwanya thank you
Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri.